so niĩ ndaga kiumĩte hangagithio kũrĩa gĩcũa-inĩ o ngĩruta mawĩra ma train kũu na ũndũ ũrĩa wangenirie mũno nona hĩndĩ ĩyo ndarĩ Mombatha nĩguo ndanina mwaka kuma rĩa ndarĩ Mombatha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ baitha ndathire gũpost mbica ĩkĩnjĩra one rĩngĩ ranina mwaka ngiuga no kĩũndũ kĩa ũngai ngĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ ndathia ndĩna thĩna ndĩna kĩeha wĩna depression ndĩna ma depression ndathi kũheal no ngĩthiĩ rita rĩ ndathite gũkena atĩ rĩu ona gathimo no horie ngake nĩũrakenete tahiti ithuĩ twĩna kari nĩ tũreciria ũrakenaga atĩ ithuĩ tũtirĩ andũ akĩgu si ũroage gwĩciria ũguo tondũ we akĩrĩ wa kanitha harĩa mbere no ithuĩ nĩ tũĩ. Thank you so much gakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thĩna mbũkorwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka nĩ njĩtwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ngacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ iria tũkũrehagĩra nĩkĩo tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra na rĩmwe tũgakũrehera maũndũ maritũ marĩa makoragwo makĩhĩtũkĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ rĩmwe nĩ tũkaga gũgũkenia na macio mothe nĩmo makorwo magĩtũtua ũrĩa tũtuĩkĩte mũthenya ũmũthĩ tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku thiĩ na mbere ũkorwo ũkĩ-like na ũgĩ-subscribe na ũgĩ-share nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku mũthenya ũmũthĩ twĩna ageni tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa maratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũyũ nĩ mũkĩmũĩ na ũyũ ũngĩ nĩ mũkĩmũĩ nĩ mekwĩgweta nĩ andũ agima nĩ nĩguo kwĩragwo nĩ andũ agima nĩke meyarie rĩu rĩ ndĩna testimony nyingĩ ndĩnacio na ndĩna maũndũ anga nĩ mũngĩamba kũgeithania kana nyambe ndĩmũhe mũcene atũtangĩamba tũgeithanie mũcene cio wahota kũmũndia thiũrĩrĩ mbũkĩte tondũ tũthiĩte ũtikĩgeithanie tuge nĩ marĩtwa maitũ tũgeithie wĩ mwega mũroreri wa YouTube channel ya Ngũgũ wa Karanja MC TV ndakũgeithia mũno mwĩroreri witũ ĩno nĩ TV itũ twendete mũno nĩkuo aingĩ itũ tũmenyekeire Ngai agatũrathimĩra gũkũ na tũkehoka ũrĩa tũrathiĩ tũgrowĩte ona we no ũragrow kuma gĩkĩro gĩkĩ nginya kĩrĩa kĩngĩ no ũrathiĩ ũkĩmenyaga maũndũ maingĩ gũkĩrĩa channel ĩno so nĩ tũmwendete mũno ta family na tũcokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu niĩ njĩtagwo Tata Esi kana Esi wa Wili harĩa YouTube channel na Facebook page ndĩta Esi wa Wili official arĩa mũkĩnjĩtaga Tata wa Ndamũrano no mega arĩa makĩnjĩtaga Mama Chebet no mega Ngai wa mũndũ akĩmarathime na meke wega wĩna ngoga nyingĩ haleluya na ĩmwe ya mũthĩni wa Ngai na mbere nĩ tũrwa mũthĩni wa Ngai atĩ atũragio thĩno nĩ Ngai na nĩ ma Ngai athĩni a Ngai nĩ acoka ona thĩna ndarĩ mũrũmbũiya era mbere ndĩte kĩgatĩrĩrĩ Simon kĩgatĩrĩrĩ atĩ thĩna nĩ mũru kwĩ ngui tondũ ngui no mĩre waca ĩtigare nawe no wĩraga tiga ũgakwania ta hita yes Mr Simon CEO wa Train Africa by the way no na hena ngũrani bitũ ena thuti na ithuĩ twĩna majamba goti gũkũ ĩyo nĩ CEO na nĩ rĩu ta basi ndo mũthĩ ndagĩũka na imwe nja na gatiko kanoi nĩ kanoi tondũ nona nyama nuthu ĩkĩrĩ nja onake ena thuti na mũcibi tũgeithie Mr Simon mũroreri wa TV ya Ngũgũ wa Karanja nĩ ndakũgeithia ũrĩ o harĩa ũrĩ niĩ njĩtagwo Simon Mwangi na nĩ CEO wa Train Africa. Train Africa nĩ kambuni njĩhokeku na yendagia mĩgũnda ofici citũ ciĩ Rũirũ Star House nĩ ndirikana kũmwĩra ũguo room 304 third floor kũu nĩkuo tũkoragwo tũrĩ tuoka gũkũ kũmũhĩgia na nĩgetha tũkinyanithie gĩkĩro kĩu kĩngĩ na nĩngwenda kuga Sidanarikana nĩwe ambassador wa Train ngoga ĩyo ndanamĩgweta mbere yakwa ndũgathake no nĩngwendete gwĩgwĩtũ tũrenda kwambia kũhunjĩra nĩngwenda kuga Jehova Ngai no igweta gũthiĩ ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ Jehova Ngai nĩ ekĩte wega gũtũrehe handũ ta harĩ tũtirĩgaine ona tũtirĩgaine by the way no ithuĩ tũhotaga gũikara ta family tarĩu wokire si wa Train atũkũria gĩtuĩka family itũ rĩu na tũkĩhota gwĩka maũndũ mothe andũ makĩmũmenyaga na tũgakena mũno tondũ wanyu ndiĩ ndĩrakĩrĩ patano ya 2 weeks patano nĩ ndũ patano reke ndĩmwĩre nĩgetha amenye nĩkĩ kĩu ĩyo nĩ ĩrĩa ĩheanagwo nĩ rũtha rũrĩa rũheagwo mũciari o wothe wa mũndũrũme agĩa na kana ka rũkenge mutumia no thiaga maternity leave patano leave niĩ ndikĩenda akona mũndũ ũngĩgĩthiĩ wa gũthiĩra icio nĩkĩo itacio ndũngĩakĩhũrĩra karũhĩ nĩ ũndũ wa gũkũhĩgia rĩu ndĩrarĩ patano na nĩ ndirakĩra kũrĩa na hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩkie rĩ mũndũ ũngĩnjĩra congratulation kaĩ mũndũ hana atĩa
Ndigo gatete ndiake kuna gĩcũa-inĩ we ũgĩthiĩ patano rĩ. Na ndira gĩcũa-inĩ anyway. Congratulations. Welcome kana kau gũkũ na tũka kũgũ wacugia kai gwakwa cai na njahĩ nĩ nyingĩ kũu nĩkuo tũroka kũu tũrĩũka nginya tũingate ndigenda mũno mũkĩingĩrĩre maica makwa private ye ndigenda mũke mũno kotangĩreka tũkĩ mana tu no gũkũnogia na tũgũka tũkuanĩtie no menye kũu nĩ gũgĩũka rĩu na mbembe citagwo campus ya congratulations na tunakuja huko karibuni sana thank you ona ithuĩ ta tele-inĩ twamwĩra nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũrehera kana kangĩ thĩinĩ wa family twana nĩ twega na nĩ tũrakenera mwathani on the same note thũ nĩ nyingĩ tahiti rĩu no ĩrĩ kwĩna andũ aingĩ mũno matwethaga mũno tahiti page yakwa ya Facebook nĩ maraigire rĩngĩ rĩu twamĩkũria nayo na nĩguo ĩwe ngĩorire twaka page ĩno yakinyĩtie 50 na mĩeri 3 wekĩte ũguo rĩ thũ nĩ nyingĩ maũndũ marĩa twĩkaga gũkũ rĩ do you know we are unique family twĩ family andũ matamenyaga kũrĩa andũ moimaga ũguo no nacio thũ cigakĩingĩha mũno but rita rĩ ndĩrahoire mwathani ĩno page tũkũhingũra rĩu twĩna page njerũ ĩretwo Ngũgĩ wa Karanja MC official ndatwikire official ta ese wa wiri men official rĩu official rĩu ndĩgwĩciria rĩu ndĩyo the main one kabisa neno gũkinya 100 na mĩeri 5 na mĩeri 5 no wathi kũnene ona ũmwe nona yo 3 3 nona andũ mangĩenda ona mũthenya mũna ũkinyie naguo andũ mangĩenda rĩ ona inyuĩ kai mwende tũnyitire page ya mama nĩ tũteithagia mũno most rĩrĩa tũrathi live nginya arenda gũpost ũndũ ũkai tũnyitire tũkũria page ya mama wathi Facebook kora Ngũgĩ wa Karanja MC official na nĩ ndĩrafika member number 1 member number 1 member number 2 na kahari number 3 no ria number 4 ũrĩa ndanyitaga weta mbeca chici page ya mama hau umira iki na no maũndũ maya nĩ wega twĩre ndoka twarĩrie andũ tũmere atĩrĩrĩ nĩ wega kwĩmenyerera maũndũ marĩa mahapanaga online tondũ na gũkũ tũrĩ thĩinĩ wa YouTube nĩ online andũ arĩa makonagĩrwo ũhoro wa wendi wa mĩgũnda rĩ nĩ online we kũrĩa wona irio rũkũngũ rĩ nĩ online ũrarĩ Mombatha twecia Mombatha Jehova ngengwĩre mwa koronete ihiga nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ndĩrarĩ na rĩo waiga mũtũrĩ waku privacy rĩ ndũkũingĩrĩrwo kũratuĩka ona we ũraigua andũ makiuga niĩ ona nĩndaigua andũ makiuga ona he mũndũ ahũrĩire thimũ anja atĩrĩ rĩu ena ndakĩigua ararĩ na iga Mombatha anyway no oi mũtũrĩ ũyũ nĩ mũkuhĩ mũno agũtinda ũkĩũria atĩ kana ararĩ nao kana ndarakĩrĩ reke yese ikare maica make ningĩ ndirĩ na mũthuri ndirĩ so niĩ ndage kiumĩte hangagĩthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ ngĩrutaga mawĩra ma terrain kũu na ũndũ ũrĩa wangenirie mũno nona hĩndĩ ĩyo ndarĩ Mombatha nĩguo ndĩraninaga mwaka kuma rĩrĩa ndarĩ Mombatha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ by the way ndathire gũpost mbica ĩkĩnjĩra ona rĩngĩ ngĩranina mwaka ngiuga no kĩũndũ kĩa ũngai ngĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ ndathiaga ndĩna thĩna ndĩna kĩaka wĩna depression ndĩna ma depression ndathi kũheal no ngĩthiĩ rita rĩrĩ ndathiĩte gũkena atĩ rĩu ona gathimo no horie ngake nĩũrakenete tahiti ithuĩ twĩna kari nĩ tũreciria ũrakenaga atĩ ithuĩ tũtirĩ andũ akĩgu si ũroage gwĩciria ũguo tondũ we akĩrĩ wa kanitha harĩa mbere no ithuĩ nĩtũĩ kwa bici-inĩ gũkena kũu ti kuo thank you congratulations mũndũ nĩ akene harĩa gũkena mũndũ na ihinda rĩa gũkena rĩ nĩ akorwo agĩkena na akorwo akĩmenyerera mũno na nĩ wona andũ angĩ gwĩciria gũthiĩ kũu angĩ marona gũthiĩ haha hĩndĩ ĩngĩ ndathiĩ rĩ manumire nĩ gũposti mbica nona mbica ũteo ndapostĩte in fact no ndapostĩte ona hĩndĩ ĩngĩ no rĩu nĩngenete tondũ andũ nĩ maniadaptĩte ta eci ũtamakagio nĩ mĩtũrĩre ya andũ wĩikaraga maica make ndingĩaga gũthiĩ Mombatha atĩ ngaingĩra na ibiri nĩgetha ndĩmakenie aca ngũingĩra ũrĩa andũ arĩa angĩ maraingĩra okorwo kũraingĩrwo kwĩ nũi eci mũthĩrĩthĩrĩ chua maĩ-inĩ okorwo kũraingĩrwo na bikini eci chua ĩyo gĩikarĩte ndũngĩthiĩ roho na bikini rĩu nĩ kwa gwĩkĩra nĩkĩ ndiĩ ndĩrona ĩyo no ndũrangenirie mũno niĩ ndatũrĩte ngũgĩ njugĩte mũthenya ũrĩa ngaingĩra ndege nyingĩre ndege ũguo atite ĩno tuonaga ĩno thiaga gũposti mũndũ wakora ĩyo nĩ golden nĩ bwakin kabisa ndahũrĩire harĩa ngĩkĩra ngĩmera sasa tupandane mbere makĩnja hapa golden
Rĩu ndingĩ make sure mũthenya ngaingĩra ndege ngaingĩra na yũmbũke na nĩ yambuka no ĩgũyũ. How was the experience? It was nice. Mbere ndambire kũigua kĩguoya. Ya rita rĩa mbere gũkuo nĩ ndege? Ĩni tiga atĩ gũkuo kũingĩra airport kũmĩkuhĩrĩria ũguo ndirona nginya opportunity ya kũhũra nayo mbica. Ndĩa ndaiguire atĩ hĩndĩ ĩyo mũrĩ na ihiga rĩaku mũgĩthiĩ narĩo yana ndeto cia mahiga tu experience nĩ ya tata. Ndege ya kũraga thaa 2 na ndagĩka ya thaa 3 thaa 2 na ndagĩka 10 airport no thi Nazareth gĩtie kuotanie ndani airport. Ndamwĩrĩte atĩ nake atĩ we Sabina tũgũtigwa kanjĩraga yumaga tene ũguo nake tondũ ndarĩ akuo rĩu nĩ mabara merĩ twakinya harĩa airport ya Mombasa rĩ tũgĩthiĩ kũingĩra rĩu tondũ ingĩra ngai tũhe ndege ya kũraga ya thinacara na kuota ngĩmera itũna ndĩrathiĩ thaa ici makĩ nĩkĩ mwagĩra thaa ici kamũkoreka mũrĩire mũingatwo ngĩmera twana ti kũingatwo ĩ tũiguire ndege yendaga tene magĩtwĩra gũkũ mũgũikara mũmboeke inyuĩ ngĩona tũtingĩcoka nginya taũni atĩ tũgaikarange reke tũikare gũkũ tũcikarie. Na airport nĩguo indo ciĩ goro no reke ngwĩre ma God bless andũ a online mũno na especially andũ a TikTok rĩa ndaikarire thĩ ngĩmera ndĩ airport manjĩrie kũu nĩ kũrĩ cafe igoro mũno rĩa no nyue ĩno reke ngwĩre mandeire ta hiti niĩ ndaumire hau nĩ kũhũna hau andũ a TikTok arĩa mũbuataga TikTok ngai amarathime kahũa kũu ngari 140 na nĩ kĩroko ndũĩ na ndarĩire ndaikaraga ngetia kahũa karaigana thurua rĩrĩa wagũrĩte imagine ya marithi no meo kũnyua gathume Vadhuru ni ndĩmĩonaga nĩ gathugume ngiria na tũkeki na rĩrĩa ndaiguire rĩu nĩ ihinda rĩa atĩ andũ arĩa mũgũthiaga Nairobi thaa 2 na ndagĩka 10 Mombasa rĩu nĩ ngĩcoka ndamerĩire ngĩcoka ũkai rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ ndoragia ndĩmĩkinya rĩ nyambe nyingĩre kũu thũ cia gĩcagi tũciĩtĩkie ngai nĩ okire nĩ ũkũhũra mbica njage na gwĩkĩra online na gũciposti nĩkĩ ngĩchallenge andũ amaigaga gũtirĩ kũndũ tũkaumĩrĩra mone atĩrĩ kũu nĩkũ tũrĩ rĩu tũrĩ kũu warĩ kwani tuko ni wapi tulienda tukiendanga tukĩingĩra ndege-inĩ ndero ndĩohe mũcibi kikagio haka mũcibi kĩragio rĩũmbũka rĩ ni nginya guo ndĩ higa rĩaku rĩrĩo haha yana rĩo na tecio ndĩraciũrĩra mbere kĩandigane nacio ndatigana nacio tona ndikiũĩ ũhoro ũcio kĩandigane na ndeto icio rĩu rĩ haha twĩ na Sabina madam ũcio tũingĩrire ndege nĩndaririre mũno Sabina akĩnjũka wambia guoya ngĩmwati guoya nĩ ngai nũrĩ wahotwo nĩ wega wa ngai tũkarigwo atĩ arĩa mona gũti kũndũ tũkaumĩrĩra nĩ tũumĩrĩra kũndũ arĩa meciria gũti kũndũ kũraihu tũngĩthiĩ eci athi Mombasa na ndege ũndũ ũcio ti wa kũmakania ũcio nĩ wa gwĩtĩrwo na kwĩgocerwo ngai kaigwo nĩ ndege rĩ ndanathĩnĩka gũthi taũni gwetha matatũ araima hau wetwo nĩ ngari hururu nginya gwake ũndũ ũcio reke ngwĩre ngũgĩ atĩ gũikara Mombasa ũguo na ndũraikara no mendi gĩakĩte Mombasa atĩ ndina nyũmba ndĩikara kuo nĩ mĩkawa nĩ ya goro thank you to Terrain mwanyitĩrĩire wega mũno ũtuĩkaga ambassador wa kũndũ gũkũ rĩ ũcio nĩ itherũ rĩti ngai nĩ ngai ndahũrĩire mũndũ wa ngai nona ũrĩa ũgwĩtwo Steve nĩ director witũ ngĩmwĩra mũndũ wa ngai kia cia breakfast rĩu gũkũ noko arĩkia kũndũmĩra ndio thimũ yake ndoya nĩkĩ athiĩte ikeno mũrera natĩa nĩ ihinda rĩa gũke na anyway irarĩ experience njega mũno na ndĩrakena ndera ngai ũhe opportunity ingĩ ta icio rĩu na rĩu ngai nĩ arahingĩirie atĩ nderete ngai niĩ SGR yoka ndonaga andũ a mathia na SGR nĩ itonga na nĩ andũ me mbeca na nĩ andũ yani rĩu wekora tondũ we wĩna thĩna rĩ wona mũndũ abigũrũ rĩaku anini ta make it inaitwa ku make it in life no ũgakorwo na kũu kũrĩ na ma challenge makuo niĩ SGR ndamĩona ndera ngai rĩrĩa ngaingĩra nyamũ ĩno nĩ ngakena ngai agĩtũma ngĩingĩra SGR ngĩrĩkia na SGR ngiuma SGR ndĩrathiĩ ndege-inĩ ya roko rĩu ndĩraingĩra ya international na visa ndĩraiguire nĩ wethete nyamũ ĩyo nĩ ena mũtumia mũrata witũ mũno tũrarĩ nake hana wa mũna nĩ aracugurika mũno ngai amũrathime na ngũingĩra rĩu international thiĩ rĩu ngĩthiĩ ũguo rĩ ariko ngai no ateithie maũthiĩ ũhikio nĩ mũthũngũ ĩtiguo ona akorwo gũkorwo mũkũrũ atigĩtio mwako mwakue nĩ wao rĩ nĩ wa thũngũ ũrathiĩ bũrũri ũrĩkũ
Switzerland. Eh. Ngai nĩ ũtĩkĩte wega na ũrĩa wĩkĩte. Bwana witũ nĩ rathiĩ Switzerland. Ngai nĩ ekĩte Tero wega. ngoro kikĩrĩ mũthũngũ acoke akue mweka ũmwe we wĩ sawa. Niĩ ndĩ sawa maũndũ mamwe angĩ nĩ gũcugurĩkĩra. Hatarĩ ũkorwo wĩ kũu. Hatarĩ ũkorwo wĩ citizen wa kũu. Bata nĩ athiĩ kũrĩkũ. Na ũndũ ũcio nĩ wa gwĩtĩĩra Ngai mũno. Na hatirĩ kĩndũ ndĩraruta Ngai. Ndahoya Ngai ndũgahe ũcio wa gũkua. Ũheo mũthũngũ mũgũikarania. Wa gũtũrania. We by the way we ndikwaragia ndĩ serious nĩ Ngai nĩ ahe wa gũtũrania. Nĩ wĩra ndĩrona itarĩ na mĩtugo na hanini. Ya batiri ngĩnjũire ta iti. Rĩu rĩ, Rĩu rĩ nĩ ndagĩthiĩ kũndũ kũu na ngacokeria mũtumia ũcio ngatho tona mũndũ gũkuona na akenda gũgũthondeka ũndũ ũngĩ akauga no wega ũngĩkorwo hathire na ndege ya roko rĩu ndenda ume haha ũke Switzerland ũtũcerere. Switzerland ugathiĩ na ũke? Ngathiĩ. Ingĩthiĩ rĩ kĩrĩa ngakora kuo nĩkĩo gĩgatũma njikare kana njũke. No we ndũkambatio nĩ show. Tũrĩka na online. Ĩni. No njũke ona niĩ kũu. Ũngĩgĩũka ona tũgĩikare kũu. No tũhikanio kũu. Tũikare na tũikaranio kũu by the way. Ĩni. Bata twĩ kũu. Bata tũkorwo twĩ kũu. Rĩu kwanja ri ngoro rĩu ndĩ Switzerland nja ya kĩhiko. Aigua rero aramini. Ngoro na mahĩtia mbere nja ya bũrũri. Na nja ya kĩhiko. Maigua. Ega. Mũtumia ũcio harĩa rĩrĩ. Congratulations. That is so good. Etagwo Alice. Yani ũyũ rĩu maica make nĩ mahingũkĩte oro wega na tũgacokia ngatho Ngai akũrathime mũno. Ta njĩra aranjoire kuma birth certificate. Tendũĩ? Kuma birth certificate. Ndirĩ birth certificate. Ũrĩa rĩtwa. Ena birth certificate. Certificate. Ũguo ũrambĩta nĩ njega. Certificate. Kana kabĩkĩbĩtio ũrĩa karĩtwo. Arauma hau passport. Aume hau visa. Mũndũ ũcio ti wa gũtĩo mũno. Ngai akũrathime mũno Alice. Wherever you are, may God bless you. Ĩni. Thank you so much, asante sana. Tugacokia ngatho cia mwanya mũrageni aku nĩ moka. Rĩu rĩ andũ aingĩ mũno makoretwo magĩkonwo online. Ũkona mũndũ nĩ agũrire mũgũnda, no agũra mũgũnda, ũgatuĩka atĩ mũgũnda ũcio agũra nĩ watuĩka wa kũrĩra. Na ithuĩ kĩrĩa gĩtũmire tũmwende Terrain Africa na tũmũtũmĩre ambassador ũyũ rĩ nĩ twendaga mumĩre na njĩra ĩngĩ ya mwanya mũno nĩgetha mũkorwo mũgĩũka kũoba solution kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩteceka. Hihi ũhoro wa gũkonerwo mĩgũnda nenda-inĩ thĩna ũcio umanaga nakũ? Kĩndũ kĩa mbere kũrĩ reke njuge nĩ tamaa. Endia mĩgũnda magakorwo na tamaa. Na wagũri rĩ aya tũrareherwo nĩ EC rĩ arĩa matũthikagĩrĩria rĩ magakorwo nao nĩ marenda maũndũ ma naihenya. Ndirakiuga nĩ ũru tondũ kwĩgwatĩra mũgũnda nĩ kĩheo kĩngĩ kĩega na mũndũ nĩ agĩkenagĩra. O ta ũrĩa ũgĩthiĩ kũgũra ngari no igwe agĩthiĩ akinyĩte thinacara noguo na mũndũ agĩkũra mũgũnda ndendaga gũcererwo. Rĩu andũ aingĩ magakorwo nĩ mara skip procedure iria magĩrĩire gũkorwo makĩhũthĩra. Ũndũ wa mbere rĩ andũ aya marakonwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ kĩndũ kĩa mbere ũkĩgũra mũgũnda gwa Terrain Africa ũũ no akwĩra ira niĩ ofici tugaga andũ makinye 1:30 ti tũkũre tũthi mũgũnda nĩ ndĩmathomithie ndĩmatake process othe na nĩ ndĩracokeria arĩa mararĩ kũira nĩ marakoretwo makipĩte time twamathomithia kina thaa 2 then tũgakũra. Nĩ gũkorwo kambuni nyingĩ itiĩkaga ũguo rĩ andũ aingĩ nĩ makonagwo. Ũgũkorwo thuru atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na mũgũnda wa Terrain Eden Garden phase 1 nĩ agĩa na demand mũno esi no akwĩra na demand. Tukona atĩrĩrĩ ũrĩa waigĩte deposit ya ngiri 50 rĩ nĩ hoka ũragũra cash. Tamaa rĩu ndĩrenda kũelaborate what is tamaa. Ithuĩ ta kambuni tukona atĩrĩrĩ ngiri 200 cash no agũrĩte 50 na nĩtwathiĩ project ĩngĩ tutioyo ũyũ wa ngiri 200 tukoya tugekĩra account ya Terrain na tukamwandĩkĩra kĩwanja nĩ namba 4 hagoka ũngĩ wĩna ngiri 200 ma 50 tukawoya tugeka ate andũ aingĩ makonetwo na njĩra ĩyo ndĩna kesi nyingĩ na andũ makanjũria nete ingĩ mateithia no theria wagũra mũgũnda na watuĩka nĩ wa ko double allocation niĩ ta kambuni ya Terrain ndingĩhota gũgũteithia tondũ ndingĩhota gũthitanga kambuni ĩrĩa yakwendeirie ũcio nĩ cira na niĩ ndingĩingĩra kambuni ĩngĩ. So rĩu twĩraga andũ atĩrĩrĩ ũtanagũra mũgũnda kinya site mwandĩkanĩra agreement itia title korwo na agreement ya kwĩra ugatĩrĩ atĩ ka portion gaka ka 50 by 100 nĩ ndĩkaũnĩte ti andũ othe matũmagĩrwo mbeca ehokeku niho andũ maroka magakonerwo na gũkorwo kambuni iria bado iramenderia ti njigĩrĩrĩku ũguo nĩguo kũrĩ. Okay kĩrĩa gĩatũma nĩ engage CEO wa Terrain Africa rĩ ithuĩ andũ aya matwĩroragĩra rĩ they trust us
nĩ matwĩhokete mũno na tũngĩenda andũ aitũ magwe thĩinĩ wa moko-inĩ marĩa mega nĩgetha magwa moko-inĩ mega nĩgetha mahote gũkorwo magĩteithĩka. We nĩona andũ nĩ marateng'era mũno kwĩgĩra mĩgũnda na ihenya o waigua biringi nĩ yarumwo no ũkũ magateng'era na gũkũ mũno na andũ angĩ meciragia atĩrĩrĩ ta kũgũra mũgũnda rĩ no ta ũrĩa ũngĩthiĩ ũgũre nĩkĩ wanjĩte ngari no mũgũnda nĩ ũrĩ process na oguo wĩ process waga patient noguo gũkaonwo wakahota gwitũ tũkĩendia mũgũnda na 250 kwĩ mũndũ ũngĩ gũkwenderia mũgũnda ũcio o the same area ũkwenderia 150 na gũkũhe ugia ĩtagwo certificate double allocation kana icio double allocation na andũ kugu andũ matirenda gũbuata maundu marĩa ta Simon nĩ njigua kĩmaruta tondũ ira ndĩ arĩhwo kĩmathomithia ũhoro ũrĩa ũbatiĩ kũmenya mũgũnda nĩ harari na ũhoro ũrĩa ũbatiĩ kũmenya nĩ atĩa njĩra iria ũbatiĩ kũgerera nĩgetha ũgũre mũgũnda so ũgakora andũ nĩ ũndũ wa ihenya na nĩ ũndũ wa tamaa kana nĩ ũndũ ũragũra na ubĩste na kambuni kana rĩngĩ kambuni ĩrĩa advertise nĩ celeb fulani akona atĩrĩ ĩrĩa ĩra advertise nĩ esire esiethĩ hena ũngĩ harĩa wĩ igũrũ so egũteng'era kũrĩ ũrĩa wĩ igũrũ no ũrĩa wĩ igũrũ menya atĩrĩrĩ ũrĩa etirwo tondũ we ena influence nene nĩ ekũhota kũ influence andũ either kana nĩ kwenio kana ti kũhenio rĩ we influencer wira wa influencer aingĩ ta niĩ nĩ njokagia ngai ngatho tondũ nĩ ya ngoro ya kũmenya ko nĩ niĩ rĩ ndĩrekwo no ngene yasa so ũkona ko nĩ mũndũ wa nĩ ta influencer ũngĩ rĩ ndarĩ na bata kwenda kũmenya mũgũnda ũcio kana nĩ harari kana ti harari we ekuoya o wĩra tondũ nĩ arĩhwo nĩ kambuni we athiĩ akũhenia at the end of the day we nĩ worĩrĩra so ĩtĩkĩra gũthomithio ũhoro wa mĩgũnda na ũkĩgũra mũgũnda mbeũ mũgũnda ũyũ wĩna title mũgũnda ũyũ rĩ nĩ ũthite process ciothe cia mĩgũnda no ũkagĩa na mũndũ to ũragũthomithia wĩtagwo ona tondũ we haha rĩ Simon tatwĩre atĩrĩrĩ tondũ ithuĩ tũngĩenda andũ arĩa maratwĩrorera rĩ no mende mamenye hihi process genuine ya kũgũra mũgũnda rĩ nĩ ĩrĩkũ kiu nĩ kĩũria kĩna ũgima kiu nĩ kĩega mũno ta rĩu rĩ ona icio gĩũka thĩinĩ wa wendia ya mĩgũnda rĩ nĩ training twakorirwo tũkĩmũtwara kina akĩmenya nĩkĩo ona harĩa kwenda gũkũhe ita mathomithĩtie rĩ tigagai kũgũra mũgũnda wa certificate nĩguo kwendaga kuga tondũ certificate iyo rĩ no ĩrutĩrwo cyber na no ĩrutĩrwo handũ hangĩ mũgũnda nĩ title na title genuine rĩu rĩ ũndũ wa mbere ũkĩgũra mũgũnda rĩ make sure mũgũnda ũrĩa ũragũra nĩ wawona atĩ kĩrĩa ndĩrenderio nĩ gĩkĩ nĩ ũhoro wa ma ithuothe nĩ twauma haha rĩu nĩ twathima tu nĩ tuona mũgũnda nĩ ũrĩkũ nĩguo ũyũ kerĩ tiga gũcoka thutha atĩ na kũmahe riboti atĩ ũmere niĩ nĩ wangenia nĩ ngũgũra coka o rita rĩngĩ we wĩ wika ũtatwarĩtwo nĩ kambuni ya Terrain Africa njirani ũyũ wĩ mwena wa ũrĩo rĩ ta mũrie mũgũnda ũyũ tondũ tũrenderio nĩ kambuni ĩhana ũyũ rĩ nĩ ũmĩũĩ nake ũrĩa wĩ guoko kwa ũmotho rĩ mwĩre the area location ndĩagaga cibũ tarĩu rĩrĩa wĩrĩgĩte gũka igongona ritũ nĩ wamuonire atĩ kũrĩ mũndũ arĩ na kĩũria gĩa kũria cibũ akũria hau cibũ thiĩ ũmwĩre ndĩrenderio mũgũnda nĩ kambuni ĩno ĩratinangia mũgũnda hana mũgũnda ũyũ nĩ genuine cibũ akoragwo oĩ area ĩyo o ta ũrĩa wĩ gwaku agakwĩra tigana na mũgũnda ũcio ona twĩna cira tondũ no tuge nĩ ga tribunal gabomagwo nĩ cibũ ga gũthomithia andũ kũrĩa kwĩna makesi ma mĩgũnda agũkwĩra mũgũnda ũcio tigana naguo wĩke atĩa wĩna gacira no rĩu rĩ warĩkia na cibũ wamenya mũgũnda ndũrĩ na cira rĩ coka he kambuni ĩrĩa kwendeirie Terrain Africa mĩĩre niĩ ndĩrenda kũmenya mũgũnda ũyũ nĩ inyuĩ mũwonete ithuĩ tũgũkũhe title deed ya mother title ĩrĩa yaumire gwĩ Kamau ĩgĩthoma rĩtwa Terrain Africa tũkũrutĩre metha-inĩ ira nĩao niĩ ngĩmarutĩra ngĩmathomithia ũrĩa ũngĩmenya kana nĩ fake ndĩmonie ndamonia rĩ ĩtia thiĩ wĩke search ya matu ĩkagĩrwo Machakos thiĩ ũmĩikie nĩ gũkuonithia mũgũnda ũcio rĩ waumire he Njoroge ũgĩũka the title issued to Terrain rĩu Terrain hau ĩgũka nĩyo Terrain nĩ mũgũnda nĩ wene mũgũnda ũrĩkũ ũcio thiĩ rĩu ũcoka kũrĩ we na kũrĩ kambuni ya Terrain mere rĩu niĩ rĩ nĩ ndĩrenda kũgũra mũgũnda wanyu nĩ ndĩronire nĩ mwega tigai kwandĩkanĩra na Terrain Africa hau morio wakiri wa Terrain Africa kana wethe wakiri waku nĩ twĩraga mũndũ atĩrĩ to nginya ũhũthĩre wa kambuni caria wakiri waku tondũ ũgũri wothe wa mũgũnda nĩ legal process ũthiĩ ũke na wakiri waku ithuĩ twakũhe agreement itũ twarĩra wakiri waku amĩthome one kana nĩ njega okorwo ti njega rĩ mwamĩndirĩ ithuĩ nĩ mũgũtũcokeria tũmũtwĩre haha mũratwĩrĩte ũũ gũtirĩ kĩndũ ta gĩkĩ wakiri wakwa nĩ areka atĩ nĩ athomithĩtio ũguo rĩu nĩ tweka atĩ nĩ twagĩa agreement nawe na Terrain Africa warĩkia rĩ thiĩ bengi metie account ĩrĩa ĩrathoma Terrain Africa ũthiĩ wĩkĩre mbeca kũ gwa Terrain kũrĩ handũ tũhutĩtie mbeca ithuĩ kaci koguo ndũkaneane mbeca kaci rĩrĩa ũgetio nĩ mũndũ mbeca kaci ũmenye hau hatirĩ mũgũnda ũrenderio tondũ rĩngĩ mũramĩkĩra nĩgetha hagĩe na transaction yes nĩ hagĩe na transaction na transaction ĩyo nĩ yatuĩka mũira no ĩgũtetere na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ ona wathiĩ wekĩra mbeca na RTGS nĩ transfer ya kuma kũrĩ we
gutwara gwe kambuni fulani ukana karithiti kau katacwo thiini wa failo yaku we uthie na original ithuĩ tutigire ki ka photocopy no anyita riu tugathie uguo riu ni twakinya riu ni wekira deposit kambuni yakwira atiriri eterera thikũ 25 nigetha ikuhe title thikũ 25 ciathirarĩ ngĩra title yaku riu ĩrĩa ĩrathoma rĩtwa Ngũgĩ wa Karanja. Beautiful. Yes, reke ndĩkie ĩrathoma Ngũgĩ wa Karanja ũmĩhe wiki cigana after yoka rĩu rĩtwa-inĩ rĩaku thiĩ wĩke search rĩngĩ wone kana ĩ rĩtwa-inĩ rĩaku ĩni tondũ haha gatagatĩ ũngĩaga gwĩkĩra rĩ harĩ ũngĩ ũteng'erire mbere yaku na heo title rĩu ũgũthiĩ wone mũgũnda ũcio wĩna andũ tana. Oh, nĩ ndanyita rĩu rekĩrĩkio nĩ atĩrĩrĩ andũ aingĩ mũno arĩa makoragwo magĩtũrorera gũkũ kwĩ angĩ me Kenya na kwĩna andũ makoragwo diaspora na nĩo monete ũrũkũ especially andũ arĩa makoragwo me diaspora hi mũreka atĩ inyuĩ ta Terrain Africa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ andũ aya me nja ya bũrũri nĩ magũra mũgũnda njenu na rĩngĩ matikĩrĩ gũkũ nĩgetha makorwo me moko-inĩ mega na ndakũria inyuĩ ta Terrain Africa tondũ inyuĩ twĩna inyuĩ haha. Yes, ithuĩ kĩndũ kĩa mbere ũrĩa tũreka nĩ tũthiaga na ta rĩu nĩ okire gwitũ tuthiaga tuka make sure muthenya uria athi mugunda ni ngera live wanyita na gatigwo handu hariku koguo ndu wambirikira mundu uria wenja ya bururi ri ni arona eci ari mugunda-ini na ni wandikitwo kambuni ya Terrain Africa na whatever no wanyita no ithuĩ ni tumeraga atiriri angikorwo wina mundu representative waku wihokete tina mbeca gukuonera tu na maitho akwire ukanake no nginya uko kina relative guku ukanake angikorwo nduramehoka riu ni ukubindwo by trust na ithuĩ uria wothe urenda wikirwo ithuĩ nĩ tũgũgwĩkĩra tugathi tugeka ate tugatwĩra mundu no we wakiri ene ona nĩ ũgũthiĩ system-inĩ umenye wakiri ũyũ rĩ nĩ wakiri light no mu engage ta rĩu arĩci ũcio aragweta rĩ Switzerland rĩ ahũthĩrire wakiri wĩtagwo Eliud tukiuma na Eliud ha na tũgĩthikina mũgũnda-inĩ nona nĩ wakiri wake agĩũka we ndaiganĩrie nĩ ũrĩa erirwo nĩ Eliud aroka Kenya muthenya ũrĩa twarĩ nake haha aroka Kenya arona mũgũnda no aratumire Eliud ehoko nĩ andũ aingĩ nĩ gũkorwo ũrĩa mwĩrĩte nĩ ũhoro wa ma nĩ ũndũ wa kwĩgwatĩra mũgũnda nĩkĩo reheire ũyũ trip rĩu ena trip ya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Switzerland na ndanathiĩ nĩ ũndũ wake Magenta nĩ ũndũ wa kambuni ya Terrain gũkorwo ũrĩa ĩrĩire andũ nĩ ĩrahingia yes hau ka Terrain nĩ ragũikirie mbere rĩu rĩ ũguo nĩguo nĩ ngai mũnene mũno rĩu ndĩrathiĩ Switzerland rĩu naenda wathi kuu expectation ciaku ihana ta cia guthi Switzerland no twire muthungu before ona ndutete wĩra ũngĩ wothe nĩ kwaga muthungu ũndũ wa kerĩ nĩ gũkĩruta wĩra na kũgeria gũkinyĩra andũ aingĩ mũno na ndĩmaiguithie mawega ma Terrain na kũrĩa mangĩigithia koguo nĩ ũgaceranga kũu ũguo nĩ ngaceranga matũra mau tondũ ona ingĩgĩthio mĩeri 3 rĩ nĩ twakĩrĩ mĩingĩ mũno gũcera na ona mĩeri 3 nĩ mĩiganu kũracerio na kũhika nĩ ingĩgĩthiĩ na kũnjũke mũtũrĩ ũcenjetie kana ũkĩthio biũ rĩ ithe Ngai ndakĩrĩ o mwega ithuĩ Ngũgĩ nenge hau hake rĩ ona kwendia kambuni rĩ no nyende athiĩ kũrĩa rĩ kũmwĩtĩkĩre agatuĩka customer wa Terrain Africa ugĩe na favor ũtuĩke na tata wa mũrĩmo rĩu rĩ ndĩrenda tũkehe kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ nĩ tũkorwo tũkĩaria andũ arĩa marahota gũkorwo makĩgũra mũgũnda kwĩna mũndũ ũkũhota kũ deposit 50,000 kwĩna ũngĩ kũ deposit 199 what about kwĩna mũndũ rĩngĩ nja ya bũrũri kana rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya no ndangĩhota kwĩgũra mũgũnda cash rĩngĩ tarĩu njuga mũkiuga deposit ya Terrain Africa nĩgetha ũkorwo wĩna mũgũnda ciringi 50,000 what about rĩrĩ ndina ciringi 50,000 inyuĩ nĩ mũrĩ na ka ũndũ mũngĩhota gwĩka atĩ niĩ no hingũre account na Terrain Africa nĩgetha njigage mbeca nginya hote gũkinya hau ũguo twĩho ona genius we nĩ ũrohĩga mũno no nĩ akũndĩha gĩthomo ena gĩthomo kĩa wendia wa mĩgũnda na gũkũ nĩkĩo njithĩri ici ndĩraithĩria nacio thũ ciaku iria ciugĩte ndũgathoma na nĩguo ũhĩgĩte ciĩkũ ciĩna kũu ũguo iraharwo na kũu metha-inĩ rũragĩtagia ko kuma rũgongo nginya kĩanda twĩna kaũndũ kau na nĩ ngwĩra andũ nĩ thengio nĩ kamweke gaka wahe ndĩmatarĩrie twĩna club tũramĩta Smart Investors Club tatarĩria eci na gĩkũyũ nĩ kuga Smart Investors Club smart nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa ogĩ ti atheru aca to nginya ũkorwo wĩ mũtheru smart nĩ mũndũ rĩrĩ mũndũ mũgĩ ũrenda kũigithia aingĩre thĩinĩ wa group yes correct nĩ uga wega andũ acio rĩ maikagia maitho kabere makona atĩrĩrĩ niĩ ndĩrarĩhwo ngiri 35 rĩ niho ndĩraruta taithi niho ndĩraruta mabataro makwa mothe niho ndĩraruta kena akamenya atĩrĩrĩ
thiini wa muturire waku kina mbeca irio uthukumaga guku hewo necio ureta mahiga ni wageire kumenya 20% ngugi yagereire guthiaga thiini wa saving yaku weheria 10% ile tuga ni gicunje kia ngai na ala matarutaga no maikie cie 30 to tia ndothe makirutaga ni maikie cie 30 ino hari ni rutaga 10% Derika. ne atheka ndikuga atia Derika. Yeah, I'm not on that school. Yes. Riu ungikora ukiheo mbeca ta mucara wa ngiri 30 10% ni thiri ne ngiri 3 na magana matano icio ni weheria koguo rindi wina ngiri 32 wina ngiri 31 na magana matano 20% wagiriire kumenya atiriri ino ni ya go save ni undu wa future ithuĩ kambuni ya Terina Africa rĩ nĩ tuonire nĩ hega tuhingũrĩre andũ that club we ukaigithia na ithuĩ kina rĩrĩa ũkegwatĩra mũgũnda the core business here nĩ kũmake ngũgĩ nĩ kũmake esi nĩ agĩa na title yake tukĩmahingũrĩra kamweke kau ngũgũtwara kahora kamweke gaka karathiĩ atĩrĩrĩ aya andũ rĩ kũrĩ mũndũ ũtarenda mũgũnda matu ndũngĩmũbocia akagũra matu no rũciũ nĩ ikĩtie maitho akamenya atĩrĩrĩ ũguo tarĩ ni ũkĩte rĩ nĩ kagũra mũgũnda Juja nĩ kagũra mũgũnda Keno nĩ kagũra mũgũnda Kũna na tondu ni ngakorwo savete nao 200 ona rĩ ni ngamera riu ni ndamacua ni ndirenda mũgũnda the core business here ni kumahe mũgũnda riu turekire atiriri tuuga atiriri andu aria me ngafu ngũgĩ witũ rĩ na aria marathukumira gũkũ rĩ atumia thoko atumia mena ciama andu anduthi moke maigithie thiini wa Terina Africa mahingũre club mundu ahingũra na ngiri 10 na ni ciake ithuĩ ta Terina Africa rĩ already riu turenda kuhingia andu member 100 ni turenda ku manage ta kambuni ya Terina Africa twahingũra rĩ ũkũhingũra na ngiri 10 ngiri 10 ciaku rĩ wone nĩtũmarorete rĩ ciĩna interest ndũnaiga tu ciatuĩka dormant nĩ ũrama nĩ ũrĩciarithanagĩrio na 3% nĩgetha niĩ hakikishe we nĩ wagĩa na mũgũnda nĩgetha hakikishe esi nĩ agĩa na mũgũnda koguo rĩ andũ nĩ maiguire ndagweta kaũndũ kau marokire kufurika nwanyita tondu ni andu aingi muno me mucara utangihota ugu ni kwenda atiriri uhoro wa smart ni kwenda atiriri ni ndigugo wa Karanja ri ingihota kuiga oro mweri omweri ngiri 5 riu na deposit ya Terina Africa ni ngiri 50 riu ni save ginya hinde cia kinya ngiri 50 haria ngendera mugunda ri niho nganengererwo yes wakinya ngiri 500 wakinya ngiri 50 ri na we member wa club ino ri turoka tukandikana agreement nawe ati ni watuhe deposit wewe special tondu twakuruta club smart investor we tutigukuhe limit ya kuriha gioka hora o riria karikia uyu tutiramu limit ati tuge ati uyu akuriha 230 na mieri 3 uyu akuriha 250 na mieri 6 uyu ni witu twererera uyu athina mbere gwikia ngiri cia kithano ugu araikagia kina karikia nona ugu riu niguo wow that's so beautiful yes hindi no hota gukinyira andu ingi muno twara kungioteteka yes that's a good idea idea yo tondu tuikarite nake twaigana yo twari bodi na ni wega uyu ariho ona ranjirire atiri hwai acha reke ngoria atiriri ira rari life ne roririo kiuria kiu urauire ate yamerire atiriri uhoro ucio ri twabangire twi bodi no mundu atwehokeire maundu mau ahote gutariria wega ni ucio ni wira wake ona tondu ndaji kumataria ndi serious ri matikungua uri atariria serious ni mekwanji kungua ona ndamurana na kira maundu maria mangi so o mundu arute wira wake so how to join mundu angihota ku join ino itagwo Smart Investment Club undu wa mbere ri wa join ri ni turakuheka card ka membership gakuonania ati Ngũgĩ wa Karanja ni member wa Smart Club kau ni ngukenda riu kau ni ngukuhe tondu ndathukuma mbeca ri ngaikia ciakwa 10 nginya ngaherwo mũgũnda ugoka ukaigithia na ithuĩ twakuheka kandi kau ri we member we ni wa categorizewo kirathi kingi ki andu aya marariha kahora riu wi hau haitu we tugakurera takana gaitu kino ukaigania the best thing ndakwira atiriri waikia ngiri 10 thutha wa mweri umwe ni iria cianagana na 300 no anyita koguo itiratuika dormant tondu kambuni ya Terina Africa ri iciritie murimi atiriri mundu gwitwo murimi munini atiriri mundu urathukumira ngafu ri ni marahuthirwo uru marerwo atiriri turi wanunua koguo mumwandiki we ndaramurikongunaica handu angenda ateithike aramwira ati wewe tumekununua miaka 2 amuka fanya kazi hivyo riu ri watuma mbeca guku Kenya ri nigetha tuhingure account ino ri watuma mbeca ta riu ni Ngũgĩ ingigutumira mbeca unjigire
ti ciakwa nĩ ciatuĩka citũ andũ ingĩ onao nĩ marĩrĩtio nĩ family ciao mũno rĩu niĩ ndĩrona ta kambuni ĩno rĩ kĩitangĩtuĩka mwĩhokeku tondũ nĩ maraugire nduĩke marketing wa kambuni ĩno na pilot wayo rather than rĩu gũkorwo atĩ ndĩ CEO harĩ kĩhonge ndĩraheirwo atĩ we nĩ ũgũtũrana na club ĩno kinya ndagĩka cia mũico rĩu nĩ atĩrĩ nĩgetha niĩ join waiga ngũka na hingũre account na 10,000 no kũhingũra account na 10,000 rĩ ti ũrĩa bengi ĩkwĩraga atĩ no nginya wĩikie matano nĩcio igũtinio kũhũrwo mbica nĩkĩo gũtinio nĩ mbeca ciaku icio nĩ wacihingũra nĩ ciaingĩra thĩinĩ wa account yaku failo-inĩ yaku rĩthiti nĩ ũkũheo wĩna 10,000 okay hey that is a good idea mũno hey that is so good na ona kahari no ona nĩ ugo nĩ eko ni aikoro mũndũ arikagia mbeca gutha we nginya cikinye nĩ kwenda ndũ metagwo talipa pole pole ũkorwo wĩna mũgũnda thutha wa kahinda gatarĩ kũnene rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũrĩha cash rĩ mwĩna brotiko twina blot kũrĩa Matu Eden Gardens nĩ gũthira ĩrathira na ũmũthĩ nĩ tũkũmera tũtigĩtie blot 6 icio rĩu nĩcio iria cio atĩ ona ũngĩũka ũĩrwo atĩ anga nĩ 10 anga nĩ 6 iyo rĩu nĩ 6 na tũrathiĩ project ĩngĩ twathiĩ project ĩngĩ na tũkũmĩta already tũcarĩtie rĩtwa nĩ Eden Gardens phase 2 tondũ ciriganĩtio hau rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ kwĩna andũ maratwĩrorera ketwambe ici tũrendia nĩguo tũngĩtaria andũ nĩ icio nĩ 50 by 100 kwĩna maĩ kwĩna barabara na kwĩna thitima iria ndio ciringi 999 warĩha cash warĩha mĩeri 3 to that warĩha mĩeri 6 to 250 icio nĩ tũĩ ũguo haya kwĩna andũ maratwĩrorera na no mende gũkorwo makĩjoin thĩinĩ wa Eden Garden 2 ona ũtarĩ ũrambĩrĩria project ĩyo kwĩna andũ mekwenda thĩinĩ wa Eden Garden 1 icio itigarĩte mũndũ angĩbatara gwĩka atĩa Eden Garden nĩ mũramenya mũkũmĩendia mbeca cigana kana twambe tweterere ũndũ twĩ smart the word is smart tondu harĩa ĩrĩ already nĩ tũĩ harĩa ĩrĩ na nĩ tũmĩonete na tũkamenya mũndũ wothe nona nĩguo ngwĩrire atĩrĩrĩ ecia kwĩrire atĩrĩrĩ gũkorwo wĩ smart rĩ nĩ gũikia maitho kabere already nĩ twĩkĩte mathabu na tũkamenya harĩa tũkũmatwara already nĩ tũmenyete offers iria tũkamahe ũndũ wa mbere tũrauga atĩrĩrĩ wĩtĩkia nĩ twĩbangĩte woka Eden Gardens phase 2 ũgũre blot 4 kaci iria tũrendia mũigana wa 250 ũkaheo blot ĩyo ĩmwe no anyita koguo rĩndĩ nĩ twĩ smart ithuĩ ta terrain nĩ tũramenya andũ aitũ harĩa tũkũmatwara okay rĩu rĩ mũndũ no ambie kũbuku na tũrarugũria project ĩyo reke nĩ ngũgweta mũndũ ũmwe bukĩte tondũ nĩ customer witũ na tũkũmũcokeria ngatho akoragwo Boston etagwo Monica abukĩte blot cigana ngũgĩdaga akĩona tarĩ ni ndĩraria mũno abukĩte blot 3 tukoragwo tũgĩthiĩ nake wĩikagia maitho kabere tũgathiĩ nake tondũ nĩ atwĩhokire na nĩ oĩkire twauga haha nĩkĩo koraga rĩu rĩ mũndũ angĩenda tondũ ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie rĩ mũndũ angĩenda gũkagwatĩra na Africa angĩũka atĩa na nĩgetha atuĩke member tũtarĩrie mũtaratara nĩgetha ũtuĩke member wa co-invest na kambuni ya Terina Africa tũngĩenda ũndũ wa mbere ũtũcerere ofici-inĩ citũ ũmenye andũ a ndĩrandiru nao nĩo ofici citũ ikoragwo Ruiru Star House room 304 third floor kuu nĩkuo tũkoragwo tũtindaga kuu tũkĩmũthomithia ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda tũkamũtwara site na tũkohĩgithania na kuu ngũgĩwoka tũrĩ atana mũno ũndũ wa mbere waingĩra mũciĩ nĩ ngagũro tutiambaga kwaria nawe tondũ tũĩ andũ aingĩ makoragwo maumĩte thabarĩ magĩũka gwitũ woka ũndũ wa mbere rĩ angĩkorwo nĩ mũgũnda ũcio tũrendia wa Eden Gardens ũcio tigarĩtie blot 6 rĩ tũgakuoya tũgagũtwara site we ũkeyonera na maitho ũrĩa tugaga atĩ mũgũnda witũ wĩna thitima kĩu nĩ kĩndũ kuona na mũgũnda witũ nĩ mũirige mũgũnda witũ wĩna maĩ kĩu nĩ kĩndũ kuona na maitho nĩ ũhoro rĩu ũguo nĩguo twĩkaga tũgakũhĩgithania okorwo ta project ĩno tũrenda kũ launch rĩ we ũgoka ũkona tũkĩambĩrĩria nĩ twa grade bara nĩ tweka bush clearing ũguo na nĩ ngwenda next week tuthiĩ nawe nigetha ũmoere ka video nigetha mone ũrĩa twakorwo tũgĩka tondũ kũu nĩkuo tũrĩire namba cianyu cia thimũ nĩ irĩkũ nigetha mũndũ angĩtua kũmũkinya nĩ baheana namba ya Simon ndĩ 0713 64 22 21 iyo nĩyo yaku iyo nĩyo yakwa namba yakwa iyo no ũhũrĩre ũnjũrie kĩũria kĩgiĩ Smart Investment Club iyo no ũnjũrie ũhoro wa mũgũnda no ũnjũrie kina kũndũ wagũrĩte mũgũnda ngũgĩ niĩ ndĩmateithagia tũhũ na nĩ wagire gacĩra kiuria gĩothe ũngĩnjũria niĩ gũtirĩ hĩndĩ itoyaga thimũ one thing I like about it nĩ rĩrĩ nĩgetha customer aitũ na andũ maratwĩrorera rĩ na ambassador ũyũ witũ ũkĩte kuu kwanyu rĩ akorwo tukiashua atĩ andũ maratwĩrorera The Rain is a legit company na nĩkĩo tũheanaga namba ya CEO ũyũ nĩwe tũngĩetha na nĩ mũndũ mwega na nĩ tũkena mũno mũhũrĩre mwarie nake nĩgetha mũhote kũmenya hihi mũgũtwarana na njĩra ĩhana atĩa na we nĩwe ũgũkorwo agĩgũtwara na gũkinyũkithia makinya macio mothe. Are you through?
Namba ya wabici ni gutuhe? Namba ya wabici ni ngumuhe ni 0784 355 161. Iyo namba ni ukumihura. Ona gutiri hindi toyagwo. Finally but not the least, owe na launch. Launch yaku iri okuo? Launch yaku iri okuo. Na ni mweri 25 mweri uyu. Kuo ni ta next week. Ni next week. Na ni ndanyita na andu aya diaspora ni maranyitira muno na Ngai amarathime muno ona andu akuria kiria gafu na niwe wathi Switzerland turi gwitaga mundu wa diaspora niyo githati ayo githati na nigumetera launching yakwa riu officially ni launching haria mweri 25 mweri uyu haria Blue Springs Hotel family no yothe ya murio tugakorwo kuria na iniothe andasi ya gospel tondu ngiri muini wewe muini ndi muini murata wa ini andasi na muini wa arata a gospel so na Ngai amarathime muno mukihari guka we kwata ndakunyitirira namba yakwa thimu ni zero mundu tumuikirie kiru ithu mafans maitu tukenagio ni tata ese namba yake ya thimu ni egutuhe tumu support nigetha mweri 25 tugathi turugame na ngaro eno tuhe namba yaku ya thimu. Namba yakwa ni 0725 839 200 0725 839 200 na ndu andu amwamba rigi ku mundu kanyenda ka message umuthi ngakona toke ritwa ria pesa riumaga ritihitagia ni Mary Esther to ku mundu anjika ko wi muthungu ngimwira tona ni kuo thiete ritwa riuma pesa ni Mary Esther so nyitirira ihote gukorwo ngirikia maundu maria bangite ndiabatara sound ndiabatara kuriha horo ndiabatara maundu maingi by the way Ngai amurathime na mwikega na ningakena muno mafans maitu mothe ndamuona ku God bless you. Thank you so much and congratulations. Na nigukagirira na maundu mothe ni mekwagirira na ni njui utagi Switzerland nduguthire ihenya tutokite he ari ndingi ukirikia event na njuke no korwo passport ni kuma na indo ici ingikahangirwo ri no iteka kahinda gugu itu akire mucio na ngiuka ngimenya ni ngathita hindi na ri ngai ukona tumugire horo sawa beautiful alafu sorry muno nigukurenga ni ndariganirwo riri kuririkania andu na esini ya mariganirwo ati mundu wothe ugurite mugunda na Telin Africa mambiririe gu submit indo ciao passport photo kabica kamwe ni undu wa kuruta title na ID mundu taneanite that is nikio ndamera na KRA pin ni ndamehoya mambiririe gutumira na ihenya tondu twenda kuruta title ciao twamereire ni mweri uyu na process ni yambiriirie riu aria maratuiga ri ni aria mataratuma indo icio ni metikire gutuma na ni njui Ngai no gututeithia tuthi turugure project iyo uyu atanathie na ni njui Ngai ni akuringa ciama cia magegania. Thank you so much for coming. Thank you mwacoka train mugeithanie na tugakena muno. Thank you tondu wa wendo waku ni Telin Africa ni metikira gukana njui ni matuthomithia githomo kia bata muno na twakena muno tondu wa wendo waku. Thengiu ni tondu rugamite na project ya Telin Africa nikio yathire na ihenya uguo na muraruta wira mwega ithu twamwirire atiriri aiko ni mukuheana taitu tukona mugiciheana ithuĩ na ithuĩ ni tugwaka tumurehe guku andu mone muraruta wira mwega na tutwanite na wikinya gwa ikinya. One thing about andu aya twamire tutanathie project iyo ingi ni maheane title cia project iyo na niguo mekaga na twanathie ino ingi tukuheana title ndoigwa ni irauma nirauma takiri undu ungi. Ngai Thank you tata wanyu shwi tuone na hindi wengi. Thank you.